Ũtabania wa mĩhang'o ya wendia na ũgũri wa indo itiganĩte matuka-inĩ ona thoko-inĩ kũrĩa mũingĩ ũgomanaga o mũthenya ũkoretwo ũgĩtumũra kĩũria kĩa nũ ũrũmanagĩrĩra na ũthingatithia wa mawatho ma COVID-19 marĩa magathĩkĩirwo biacara ona rũcamio rũkĩhiũragĩrio makambuni, nyũmba cia ihoero na kũndũ gwa gwĩkenia kũrĩa andũ morĩtio matigatũkane. Ũmũthĩ ũyũ rĩrĩ marũrũ ma mũrimũ manĩrĩirwo kwambatĩra na gĩkĩro mũrurumo-inĩ wa kana wa COVID-19. Kũndũ gũkũ gwa kũhũrĩra biacara nĩ kuorotetwo ta kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ na ũhoti mũnene wa kũrikia Kenya ũgwati-inĩ wa tharĩkĩra makĩria cia mũrimũ, na nĩkĩo minista wa iganda na wonjoria orĩtie ene biacara gũkorwo marĩ mũhari wa mbere gwĩkĩra mawatho maya ngoro-inĩ na kũmathingatithia kĩhinyio. We have been seriously affected and our output, your output was curtailed on account of the measures that were employed by the government to mitigate against the COVID-19 pandemic. As I've said, it is very likely that COVID will stay with us for an indeterminable future. Together, we prepared with the sector the guidelines for business operations during COVID. Minista wa wonjoria na iganda Betty Maina augĩte no nginyagia mawatho mothe na mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩirwo onjoria ĩrũmĩrĩrwo kĩhinyio nĩ onjoria othe nĩguo biacara itikarũgame, amu ndariri ciothe ironania mũrimũ ndũrathenga na ihenya na ũigĩrĩrĩki wa mũndũ kĩũmbe nĩguo ũkuĩte ugi mũnene. Some of these measures include crowding, which unfortunately my brothers from the media are currently engaging in. We must avoid close contact. We must avoid closed spaces and prolonged time together. The simple measures of wearing masks, keeping distance, and limiting time spent together as much as possible could help reduce the chances of spreading the virus, whether you're vaccinated or not. We want to go back and put again the energy that we had last year, and the media being our partners, please, let's all pass the message that COVID is not forgiving anybody. Let's work as a team and we'll be able to defeat it. Itemi-inĩ rĩa kumbanĩra tharĩkĩra cia mũrimũ ũyũ na gwĩtĩkĩria biacara ithi na mbere ta mũtugo, harĩ na bata wa thirikari gwĩkĩrĩra ũthecani wa njanjo kũrĩ andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekana nĩguo gũthondeka thigari cia kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. And we would like to continue to keep the economy running, which is why we are emphasizing the need to adhere to these measures so that more stringent closures are not necessitated. We just wanted to ask all our members to turn around and let us not do the crowding spaces. Let's do what is supposed to be done. And for the bigger organizations that are able, we would also like to appeal for them to see what they can do to support the MSMEs that are there. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.